Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikara na ithuĩ nĩ ndona nĩ mwarikia gũkorwo na Kamau Akang'ethe mũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ ũteti no reke tũtigane na ũteti twarĩrĩrie maũndũ mangĩ megũkũ bũrũri-inĩ na makĩria tũrarĩrĩria ũhoro wa wonjoria nĩ njũĩ nĩ ũraigua harĩa hothe ũrutaga biacara kaũndũ kana wĩra ũrĩa ũrutaga nĩ ũraigua mũhuko nĩ ũrathiĩ ũhinyĩrĩrĩkĩte kana kĩrĩa ũtigagia either nĩ kwandĩkwo wandĩkĩtwo kana nĩ biacara wĩigĩte kana nĩ kaũndũ gwĩkaga gakũheaga mbeca kĩrĩa wĩikagia mũhuko nĩ kĩrathiĩ kĩnyihĩte hihi nĩkĩ mawatho merũ thirikari ĩrathiĩ ĩkĩrutaga ũmũthĩ ũkaigua nĩ maiga ũũ atĩ anga no nginya mwĩke ũũ ningĩ nĩguo ka mĩtaratara mĩerũ ya kũrora wĩra ũrĩa we ũrutaga na rĩngĩ ndũramenyithĩtio maũndũ marĩa makĩyumĩragia thĩinĩ wa studio ndĩna ageni erĩ na ageni erĩ marutaga mawĩra ngũrani no nĩ andũ ethĩ ti andũ akũrũ nĩ andũ ethĩ na hena maũndũ mareka matiganĩte mwa mbere etagwo wa gas kana ingĩ mamwe Monjos kũrĩa Thĩka ndi kumenya mũndũ gwĩtwo Dueti wa kũrĩa Royal Airport nĩ kũmenya mũndũ gwĩtwo Monjos wa gas egũkũ thĩinĩ wa studio ũcio ũngĩ nĩ Paul Mukoma nĩ wa Talanta Institute nĩ gũthomithia thomithagia nĩ tũkwenda kũrora nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ mawĩra-inĩ matiganĩte nĩ megũtũthomithia o manjĩrĩirie ha na makinyĩte hau atĩa na nĩkĩ tũngĩka na hĩndĩ ĩyo manjagia wĩra rĩ nĩkĩ kwarĩ kwegega gũkĩra rĩu atĩ mwanake mũnini kana mũirĩtu ũranjĩrorera mũciĩ no ende kwanjĩrĩria wĩra na atorie ndigocokia ciũria icio cigũcokio nĩo no ũngĩenda kũria gĩaku na namba ya SMS ĩrĩa nĩ 22888 ndĩmũgeithie ũrĩa gũkinyĩrĩka nĩ guoko nĩ kwega mũno Monjos kwa natia na Mukoma karibuni sana happy new year by the way happy new year nĩ discussion ĩno ti interview nĩ koretwo kwaria ngĩgwa kaũndũ hihi ndagweta na nĩ ũkota gwacokia na kana rĩrĩ gũcokia reke tombe nĩ ũndũ wa hihi nĩgetha tombe tũmũtigithũkanie rĩ Mukoma rĩ we nĩ gũthomithia thomithagia wĩna thukuru kũrĩa ya Talanta Institute na nĩ gũthomithia ũrathomithia biacara ĩhana atĩa ya ũrutani kana mũndũ ũigĩte na thukuru ya gũthomithia tuona ngathĩti ũmũthĩ ikiandĩka atĩ gwĩ thukuru irahingirwo 40 biacara rĩ tuge nĩ ĩkoretwo ĩ nditũ no tuge hena opportunity nene mũno ĩ tondũ kwĩna ciana nyingĩ mũno irenda gũthoma no ũgakora aciari nĩ mararĩra mararĩra mũno nĩ ũndũ wa kũrĩha school fees nĩ tuge nĩ njega no nĩ ĩkoretwo ĩ nditũ gwa kahinda na tũkona onokorwo rĩu nĩ marenda gũthoma hau ha gũkorwo na mbia cia gũkorwo akĩhota kũrĩha nĩ harakorwo na challenge na nĩ tũmĩonete ĩho mũno ũgakora atĩ andũ nĩ ahinyĩrĩku kĩmũhuko nginya kũrĩhĩra service ĩrĩa wĩ nayo nĩ ĩrarema mũndũ wa gas kwĩna matho merũ mararehirwo nĩ thirikari kũratuĩkire atĩ rĩrĩa matho macio maritũ marekĩrirwo nĩ ũhoro wa kũregulate ũhoro wa wendia wa gas Thengi mũno bwana Njoroge ũndũ wa mbere matho maya marekĩrirwo ma gas wa mbere nĩ mega tondũ mararehe safety kũrĩ wa mbere kũrĩ mwendia wa kerĩ kũrĩ mũhũthĩri wa gas mararehe safety atĩ mũndũ ũyũ akĩhũthĩra gas gwake nyũmba mogwati marĩa maimanaga na gas nĩ maragitĩrwo nĩ thirikari ũguo wa mbere nĩ mararora safety ya mwendia na ya mũgũri na mũhũthĩri ũcio wĩ kũrĩa nyũmba wa kerĩ magĩoka nĩ mayoka makahatĩrĩria andũ na makahinyĩrĩria andũ no nĩ tũracokia ngatho mũno kwanja ndĩ haha mbere nyambe njokerie thirikari ngatho mũno tondũ tũratwarire mateta na nĩ maratũiguire nĩ kuongerera thogora nĩ ũndũ wa mũrĩmi mũhũthĩri wa gas na rĩngĩ mũndũ rarĩ nake atarahũthĩrĩte kana ararutaga wĩra kũringana na watho ũcio tanekĩrwo rĩ arahinyĩrĩrio nĩkĩ ta rĩu kĩrĩa kĩrarĩ ho rĩ ũkĩendia gas rĩ mbere rendagio ũguo ũtarĩ na maũndũ maingĩ no thirikari irekĩra mikakati atĩ wa mbere ũkĩendia gas no nginya wambe ũheo marũa nĩ thirikari ma kwendia gas wa kerĩ ũkĩendia gas no nginya mĩtũngi ĩrĩa ũrendia ya gas hau duka-inĩ rĩngĩ nĩ ũthiaga kũgũra gas ũgakora mĩtũngi mĩtukanu mĩingĩ kũrahĩtũka watho atĩ ũkĩendia gas no nginya ũheo marũa nĩ mwene mũtũngi ũcio brand owner kambuni ta rĩu kambuni ici mĩtũngi mĩnene tũcio ici na ciena petrol station rĩu angĩkorwo nguo ya Total for example na no mũhiano ndoya tikĩra ndĩramekĩra ũkorwo atĩ noguo no nginya mahe marũa tauni wakwa ĩtagwo Nuru Gas niĩ no nginya he ũrĩa ũrendia Nuru Gas marũa ma kwendia Nuru Gas nĩgetha in case mũtũngi ũcio ũngĩgĩa na kaũndũ ũngĩrehe kaũndũ rĩrĩa ũrahũthĩra kana rĩrĩa ũrawendia nĩ ũkũhota gũbuata kambuni ĩyo thengiũ mũno kĩtuka kwĩ nayo TVET nĩ ĩramũrora mũno inyuĩ mũraheana mawĩra na kothi cia moko TVET rĩ nĩ matho marĩkũ ĩrendekithia nĩkĩ kĩratũmĩra thukuru icio imwe ihingwo wa mbere gĩthomo gĩ bata mũno na nĩ ũndũ ũcio gĩthomo no wega kũ regulate ti kĩndũ kĩngĩtĩkĩrio atĩ o mũndũ athomithie ũrĩa ekwenda kana tondũ thirikari nĩ yagĩrĩire kũ protect andũ ũguo waigua ũhoro wa gas mawatho macio magĩũka to mawatho tu no he mena gĩtũmi nĩ ũndũ ũcio na gĩthomo rĩ nĩ regulated na Ministry of Education koguo he mawatho ũrĩa wagĩrĩire gũthomithia ũrĩa cukuru yagĩrĩire kũhana tondũ ũrakĩdeal na ciana koguo TVET na ũrĩa regulate mathukuru ti atĩ nĩ ũndũ mũgeni nĩ ũndũ ũkoretwo wĩho ta watho ũrĩa ũngĩ wothe no ũgagĩkorwo ti andũ othe marũmagĩrĩra watho nĩ gũkĩrĩ mathukuru mekuo matarĩ nginya marũa ona matambĩrĩirie gũcaria marũa macio tondũ rĩu ũhoro gĩthomo gĩa TVET ona to nginya
wambĩrĩrie we fully registered no he makinya marĩa wambagĩrĩria kũrũmĩrĩra ikinya gwa ikinya nginya ũgatuĩka fully accredited na nĩguo ũronire ona DG wa TVETA aiga atĩrĩrĩ marĩa makinyĩtie mawatho kĩrathi kĩna kana percentage arĩa maronania nĩ manjĩrĩirie matinahingwo koguo ti atĩ nĩ watho mũgeni nĩ ũrĩa ũtũire kuo atĩ ũkĩambĩrĩria cukuru ũkorwo na curriculums ũkorwo na arutwo na arutani qualified ũkorwo na kũrĩa ũigĩte thukuru ĩyo rĩ health wĩna marũa ma health kwĩna cioro njega rumu nĩ njega kwĩna fire exit na gũkĩrĩ na mũtongoria wa thukuru ĩyo qualified gũgakorwo ti quacks otora nginya ũhoro wa ndagĩtarĩ tũtienda quack doctors koguo mawatho macio matũire kuo no harĩa rĩu kinyaga ikinya ũkakiuga rĩu nĩ gwĩkĩra ngia ĩngĩ ya make sure mawatho macio nĩ mararũmĩrĩrwo. Haya twĩ mwaka wa 2020 mũndũ gwĩtwo Monjos na 2020 rĩ tarĩu na thirikari ikiuga atĩ uchumi wa bũrũri ũrakũra na 6.2%. Inyuĩ mũrĩ ta onjoria na inyuĩ mwĩ kũrĩa ground rĩ mwananchi wa kawaida nĩ raigua gũkũra gũkũ kwa uchumi kĩngwĩro ndũ mwe bwana Njoroge ithuĩ tũrĩ onjoria na ngwĩciria rĩrĩa oima haha oima gũkũ kwa Inooro ũgĩthiĩ ũguo taũni he maũndũ ũrona ũtaronaga mbere ũgĩetha nyũmba ya kũiga biacara nĩ ũraikaraga mũno ũngĩkamĩona ona ũgetha ma brokers magwethithie na ona ũkarĩha goro mũno no gĩtio ngundi nene mũno no thikũ ici ũroka kũũrio kana nĩ ũkwenda nyũmba tondũ andũ makĩhingire mabiacara mũno ndũrĩ mahinga mabiacara tondũ nĩ ũkuona biacara ũraruta andũ matirĩ na mbeca wega mĩhuko ũguo nĩrĩa makũgũragĩra nĩ ahinyĩrĩrĩku kĩ mũhuko ũguo biacara nĩ irathiĩte mũno tũrageria gũkĩringithania gũkũra kũu no tũgakiuga hihi no tũgũkĩona no thaa ici ndĩroka wega biacara mũkoma ndĩraigua nginya thĩ icio ngĩthiĩ ngathĩti-inĩ kĩndũ kĩrĩa kĩna imenyithia nyingĩ nĩ ũhoro wa andũ kwanĩrĩrwo kũhũrĩrwo ngengere mawĩra maingĩ nĩ kũhingwo marahingwo kũrĩa Nyamakĩma kũrĩa Ruthuri duka nĩ kũhingwo irahingwo na mabiacara ta manyu nginya mathukuru na ma gas nĩ andũ nĩ kũhinga marahinga nĩkĩ kĩratũma biacara ici hingwo kĩrĩa kĩratũma ngwĩciria cash flow kũrĩ andũ ngwĩciria nĩ nyihĩte tondũ ũguo narora na gwitũ tarĩu Talanta Institute ũgakora aciari aingĩ nĩ mararĩra mũciari nĩ arenda kũrehe mwana na kwĩna ciana nyingĩ mũno irenda gũthoma no mũciari agakorwo ndarĩ na ũhoti wa gũthomithia mwana ũcio especially tondũ ta TVET rĩ kana higher education learning nĩ tondũ tarĩu priority nĩ mwana ũrĩa wĩ primary na secondary tondũ nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ gĩa TVET college no yeterere no primary ndĩngĩeterera na secondary ndĩngĩeterera ũgakora rĩu mũciari rĩ ongorwo nĩ aragayania mbeca ekwamba kũrĩhĩra ũrĩa wĩ primary na ũrĩa wĩ secondary ũyũ wa college akerwo ndũgĩeterere tondũ no weterere mwaka ũngĩ no ũyũ wa secondary ndangĩrwo ambe adropere form 2 arabu aga continue nĩ tũrona nditi ĩyo na aciari na mena thĩna no kona nĩ genuine kaga nĩ ndĩrenda mũno tau inquiry ũngĩrora inquiry cia cukuru itũ twĩna inquiry ta 3,000 arĩa mahũrĩte thimũ nĩ marenda gũthoma warora conversion ona ndĩrakinya 10% matirakinya magana matatũ no ukona rĩu mena bata aya 3,000 nĩ ma-enquire no nyende mũno gũka ndona mbia nĩ ngoka ndahota kũrĩhĩrwo nĩ ngoka ona angĩ maka-enroll magoka makaiga by faith nĩ arĩha registration fee ndona fees nĩ ngoka ũgakora nĩ ikara mwaka mũgima atarĩoka ũngĩagoka akarĩha tamu ya mbere kana mweri wa mbere agakwĩra atĩ no ngomũrĩhagia tamu rĩ reke nyambe ndĩhe mweri wa mbere akarĩha mweri wa kerĩ agakwama akaiga reke ambe ikare mũciĩ ndona mbia nĩ ngacoka koguo hena challenge ya cash flow kũrĩ andũ a kawaida kana aciari icio mararĩhĩra ciana ciao challenge ĩyo ĩkuo rĩu to kwa ũguo aiga ũhoro wa gas ũkona cash flow kũrĩ andũ a kawaida economy no ũkĩgenera mũndũ raiga handũ ha kũihũria gas rĩ kana kũrĩha thukuru reke nyambe gĩa kũrĩa mbere tondũ ndene gĩa kũrĩa hwaĩ na nĩkĩo ũrona nginya makĩintroduce mĩtũngi tũnini kau no afondire karĩa kanina nini ũrĩa mũnene rĩ wambe ũikare harĩa hena kangĩ kameko na hena kangĩ kanina nini nĩguo gwatuĩka tight akaihũria karĩa kanini rĩu ona gĩthomo-inĩ na nĩ gĩthomo gĩ bata mũno ũngĩona mũciari akĩaga kũrĩha gĩthomo umenye mũndũ ũcio nĩ ahinyĩrĩrĩkĩte ona ko nĩ kũrararĩrwo mũndũ gwĩtwo wendetie gas mĩaka igana nyendetie gas makĩria ya mĩaka 10 ta njĩra tarĩe kuma mĩaka 10 nginya rĩu rĩ nĩkĩ gĩcenjetie rĩera rĩa wonjoria nĩkĩ gĩcenjetie mũno nĩ thirikari yongereire maruta nĩ andũ magĩte mbeca kana nĩkĩ gĩtũmĩte nginya wonjoria wanyu thiĩ na mbere na kũhũrĩka
Wa mbere ri kuma ria twambagia kwendia gas miaka 10 ri wa mbere biashara wa mbere ni yambite kagera mwena wa andu ahuthiri makaingiha ahuthiri gas baingihite muno bururi-ini na uria marakiingiha ri toguo naguo biashara ukiagira to ni ukwendia muno no uguo twagweta haha ri ni ati andu matire na mbeca gitirifu giki ugakora mundu oguo my brother agweta haha mundu na mutungi wa kile 13 no ni arawiga nyumba ta mweri ugathia ugakoraga mutu ukamuragia ika mutungi uro giotathiraga agakora hijete ile nyone mbeca ni arokanaga kanini kanini ati ne kwenda kuihuria to mbeca biirie nacio cikuigana kau ke hau oguo bia gutire na mbeca bwana Njoroge uhoro wa mihuko ya andu ni minyihiru muno na riu ningi thirikari taru wendia wa gas ni urabatara ugie na marua maingi muno nigetha hote kwendia gas ona riu hau ni ndire tuke rera riri ria wonjoria ri thirikari kuongerera mitaratara mingi muno na mbeca nyingi muno na ikiro nyingi ungigakinyira ni ukwanjiriria wira yes ni urabatara taru murabatara ke taru mundu akenda kuiga wira wa gas taru ndi mundu rakureragia niguo akiriria gukaiga wira wake wa gas niki na kia arabatara taru tha icio kenda kuiga wira wa gas ri kindu kia mbere no nginya wambe o register biashara yaku ucio ni kawaida na iwecaririe ritwa number 2 ucoke ugie uthie gwa kanjo ukirihire business permit no ucoke uthie gwa fire ugie na fire safety certificate fire clearance certificate number 3 uthie kwa weight and measure ugore ratiri na tiri ikiro na thendi ukuma 30 no hiyo certificate ya ratiri already nayo gas no ni kwari na magi no kwari na matho magi marekiritwo no ria turakaire thirikari ni ranyihanyihiria mamwe uguo at least mari ratigirie ni friendly na andu marageria muno riu gitirifu kirariho andu maratigire tara makambia kweherera wira ucio wa gas muno no twakaira thirikari na iguire na ireheria mamwe marari maritu muno na riu maria matigarite ti maritu na andu makigeria comply gitumi kia ndimwite ni tondu ni nyumwe ground ni nyumwe rona ria maundu marathie mukoma wajiriire na press cam ugithio ukiongagirira mundu gwitwo Charles ri mundu gwitwo ndagwita Charles toni kuri kinya Charles wa gas pole mundu gwitwo Mojos ri kiria he undu mundu angicenjia kuma kuthondeka gas ne tuthondekere gas itu guku bururi-ini no twicirie horo wa ku manufacture indo citu tutigai gutira twetere indo cia nanja taru kire no irakuri kuria turukana ri ni ati angiteithiriria tukora twina gas itu guku bururi-ini kana biogas kana indo ta icio gwithondekera gas ni undu muhuthu muno bwana Njoroge ithu tukiambia kwendia gas ri mitungi ya gas irekagirwo gas ogo to ni njui na mutungi gwaku tene ni ku importagwo na nja ndongionire mutungi rokari wagiragwo na nja no thiku ici turari nayo muthi uyu mitungi irathondekerwo guku na ti kambuni imwe na tigire ni kambuni cigana ona uguo na gas ni possible handu hakugia crisis ati gas ni cereirwo meri ni kwamire njira gas no yume guku na riu ngikiuma guku nigwa ni kwata kugoithia cost na ni kugia raithi na murimi uyu muri ni kwata kwigurira gas yake ate gustrago muno it is very possible ndia wa prince camry wahuragwo mbica iria cia riri mundu akakero ikarai haha tumuhure mbica tukuthira tape kana tukuthira film etagwo mukwa ugathi watinio ugeterera nginya ihure 36 nigetha thia gathambie andu mathite macenjetie technology cenjetie ati uhoro cio wa raini yaku ya guthomithia andu uhoro wa iheo technology ni cenjetie na njira nene muno gwa kahinda gakuhi ni tondu kiambere twagitumagira film icio wa within no time ru camera digital igioka digital iratumira kandi na kandi ru wahura ri ona mbica imwe no urute no hure kandi imwe no urute mbica iyo gugacoka gugacenjia riu nginya thimu ici ciumite no ihure mbica quality ya camera imwe HD ugakora nginya andu angi ona mahura passport ri tene no nginya ugiahurirwo passport na camera thikũ icio thia kuhurwo passport mundu akaruta thimu agakuhura na akarutwo hau ega printwo na kaima riu ni undu ucio technology gucenjia ni hingite biashara nyingi muno taru andu ana mai na machine cia ku develop film icio machine cia rigoro guthambia mbica machine cia rigoro muno ciimaga ma millions te mundu akoretwo agura machine iyo transition hiyo ni amutwarire hathara to ni ura invest million cigana ona na ni ciatuika cia digital no nginya ugure machine ingi riu ithiete cenjetie so fast ati kwina andu riu na thaa ici ugika birthday ri tene no nginya ugetire mundu wa kuhura mbica riu andu ni marehurira na kamera ciao cia thimu na ngina kugura tu kamera riu ni tugituikete twa raithi kuguo ni technology ni cenjetie maundu very fast na no nginya ona ithue
mathukuru tuthie tugicenjagia na uria technology iracenjia tumenye andu aria turathomithia thaa ici ri ti aria mathomaga tene moe maundu maingi muno ni marathie internet-ini tona internet ni gicenjetie maundu maingi ugakorwo na andu angi ni arathomera internet-ini ni arathie YouTube na agethomithia kuhura mbica na ni turamona town taru ngithi Saturday na Sunday town ukoraga imwana ikihura mbica na ikarihwo iroka na group yo ikamahura mbica magekira Instagram na akarihwo amuria thomeire kuri ugakora ni thomeire YouTube University thomeire Facebook thomeire ki riu koguo ona githomo ni gicenjetie ati ona tugithomithia college no gĩa twĩcirwo tũgũcenjia tondu angĩ nĩ marathomera online agĩa challenge ya school fees rĩ nĩ agũthiĩ agathomera YouTube na kĩ koguo na ithuĩ no tũrathiĩ tũgĩcenjagia tũkamenya tũgũcenjia ũhoro wa ũrĩa tũrathomithia atĩa inyuĩ nĩ kĩũria kĩ o rĩo kwenda gũcokia no acokie nĩ mũcabithĩte biacara cianyu nĩ cibithĩte makĩria ya mĩaka 10 nĩ kaũndũ karĩkũ hihi mũndũ athomete ũkona nĩ gatũmĩte ũgĩe na ũhoti ũcio wa kũhota gũ survive kĩrĩra-inĩ gĩkĩ andũ aingĩ nĩ kũhinga marahinga biacara twambĩtie hihi nawe kĩndũ kĩa mbere rĩ nĩ wetereri patience njamba njĩthĩ andũ aitũ aya mekuoya yuthi aingĩ rĩ marenda gũtonga na ihenya atũiga kabiacara gaku hau ũgũre ngari ta ũrĩa ng'ani aragũrire iga biacara yake ũguo aruta mĩeri ĩrĩ mĩeri itatũ mwaka ũmwe rĩ mũndũ ũcio akahinga akona mbia itiroka no ithuĩ tũgĩkinya hau bwana Njoroge niĩ no ngwĩre atĩ niĩ ngĩambia kwendia gas niĩ ndambirie kwendia gas na kabaithikiri kabaithikiri gaka ũcocera ti moto bike kabaithikiri na nĩ ndagĩkwĩra twĩna mũtũngi wĩtagwo nuru gas ũmũthĩ ũrĩa tũwonete ũguo rĩ andũ aitũ matirĩ na wetereri kambuni yaku yandĩkĩte andũ igana kambuni yakwa nĩ yandĩkĩte na kamaithikiri mĩaka 10 wandĩkĩte andũ igana nyandĩkĩte andũ makĩria 30 kwandĩka director rĩo hea mũcara mũico wa mweri wandĩkĩte andũ igana mũkoma ndĩkĩte andũ 20 no he angĩ aingĩ makaga part time ira kwĩna wĩra mũingĩ na kĩ rĩu by extension no makinye andũ 30 arĩa matarĩ permanent no arĩa permanent we nao nĩ andũ ta 20 nĩ andũ 20 yani andũ 20 marĩaga mũcara na andũ 30 marĩaga mũcara gwaku atitaru rũmũcio mweri 30 tũbaca ndĩrabanga mũndũ wandĩkanĩte wa mwĩra nĩ mweri 30 nĩigua ngoro yeka akaigua henũkwo Januari nĩ gũthira ĩrathira na nĩ yaura andũ maraigaga andũ mamenyete kuga atĩ Januari ĩrarĩ njũru Januari yanyu ĩrarĩ njũru twambĩtie nawe wa mbere rĩ Ngai witũ tuoimera Ngai witũ ona kwĩ Januari no airie mbura ona hĩndĩ ĩyo tũroiga atĩ biacara nĩ ithũkĩte ũngĩiga biacara na wiga wihokete Ngai biacara yaku nĩ gũtherema nĩ gũthiĩ na mbere ũguo ningĩ Januari yakwa ndingĩũra rĩ njũru tondũ wakiuga nĩ gwakiura na ona tuĩka itono nĩ iyũkĩte mũno rĩ itĩ irakĩrĩa materere na manyeni kũru wa mbere ti kũru mũno ndingiuga nĩ kũru no Ngai tũragicokeria ngatho nĩ gũtũhe mbura na Januari haya nĩ hĩndĩ ya arutwo maraingĩrire kĩrĩa thukuru na muramera atia nĩ ũrahota kũmũ-inspire kamwĩra nĩ akona wĩra na ingĩ mararikia thukuru magĩte mawĩra tarĩu ũrĩa tũthomithagia rĩ tondũ tarĩu mawĩra nĩ makoretwo makĩaga mũno tũgĩthomithia arutwo aitũ nĩ tũmeraga hatirĩ mũndũ ũrakũũwĩra na kũu nja no nginya ũgĩthoma tũkamathomithia ũhoro wa biacara tũkamera atĩrĩrĩ no nginya ũmenye ũrĩa ũngĩaga wĩra ũngĩiga biacara yaku in fact tũmathomithagia to nginya wone wĩra thoma ũtuĩke mũthondeki wa mawĩra ndũgathome gũtuĩka bega wa gũthiĩ kũbegi mawĩra na tondũ wĩra witũ tarĩu wa mbica na kĩrĩ nĩ mahotaga kwambĩrĩria tũkĩmera ona no wambie na thimũ yaku kũhũra mbica toguo andũ marahũra passport na wone wĩcarĩrie ũboco koguo nĩguo tũramera atĩ tũkama encourage yes mawĩra nĩ matuĩkĩte makunderete woni wa mawĩra no tũkamonithia we ũrathiĩ nja ũtuĩke solution uhote kwĩrutĩra wĩra na moko maku uhote kwĩrutĩra biacara tondũ internet ũrĩa ĩkuo na Facebook rĩ nĩ mekũhota kwĩ market hau kaga nĩ hũra mbica na mũndũ akagwĩta ona to nginya ũkorwo wambĩrĩrie kambuni gũthiĩ kũhũrĩra mũndũ birthday hatirĩ mũndũ gakũria registration ya kambuni yaku kũhũra andũ mbica ũguo nake marahũra mbica tũkamera no wambĩrĩrie nginya ũtaregistrĩte kambuni ũthiĩ ũgũcaria tũbeca wambie kũregister pole pole rĩu tũkamathomithia no ũguo kugaga maũndũ marĩa thomete nĩ atĩrĩrĩ na nĩ iga wega mũno andũ ethĩ marenda kwambĩrĩria ũmũthĩ agũre ngari rũciũ gũtirĩ hĩndĩ kĩndũ kĩhandagwo ũmũthĩ na gĩgakũra rũciũ tũkamera no nginya wambĩrĩrie thĩ biũ ũthiĩ ũgĩkũraga ũguo rĩu ambĩrĩrie na baithikiri ndambĩrĩirie itarĩ kamera itarĩ ofici ngatũmĩra ofici ya mũndũ deal ya mbere ya biacara ndekĩire street-inĩ harĩa Koja niho ndahereirwo wĩra wa mbere na ngĩrĩhwo deposit ya 20,000
okay ya mbere street ine twaro ondigionire mbia cia kumagurira wira cai mukawa ati twariririe twarugamite uguo bara na tukiaria na ngiona wira ucio ni tondu ni monete wira uria ndireka kuria ndarutaga ri to ni twekeraga program TV ni monete wira uria mukoma araruta kugo undu uria wi bata muno ni ukorwo na skill technical skill na to technical skill ukorwo na people skill uhoro wa muikarira muturire ukorwo ni wamenya to technical skill ya kuhura mbica umenye kwaria na andu umenye gukorwo na discipline ndingikuhura mbica riu tukamathomithia atiriri to technical skill ya kuhura mbica menya ku deal na andu menya gukorwo na discipline ndungithie pate ya mundu no oranyua gukira nginya aria ma invitetwo na tukira wi muhuri wa mbica riu tukamathomithia maundu macio mothe makonie muikarire na muturire niguo mahote gu succeed to tha ici to technical skills icio no thome YouTube ine na niguo difference ya guthomera YouTube ine na guka cukuru ati cukuru ni gukorwo na mentors ni twitaga andu ta inyu ona ni roka gwitu no ka mentor ciana makamentwo ni andu mathiete na mbere makamera kujari maundu mahana o no nginya korwo na discipline no nginya korwo na waiga wa promise mundu kindu no nginya keep that time ruma ciuru maundu maria turamera tha ici ona tukama promise akakwina no mambia biashara tukamera what it takes uguo niguo kuhana no nginya wige o niguo uhote kuona mawira macio ndona mundu gwitwo munjizi akororete ta hende kadaka yako tohoro wa discipline mana biashara discipline ona yaku we kioberi ate ya mithimi ikarire yaku ri biashara ni yendaga discipline ukamenya atiriri ogo ni sukari urendia sukari ira wendia ukamenya hena baita na hena mbeca ya kugura sukari ungi tondu kwi mundu endagia sukari kilo ciringi 100 agathia gacitharikira 100 riu akaria no ni ndiongerera stock uguo ni hendaga mathabu mego kamenya atiriri sukari ndagura ciringi 50 sukari ungirehe haha ri ni huthirire kinya kwendia na kuriha nyumba ri ni huthirire ciringi 30 uguo faida yako ni ciringi 20 riu bangira 20 20 ri ukimenya ni ukuria ciringi 5 ni ukuiga ciringi 10 twa ukuria biashara discipline ni nafataranika muno biashara he mundu ajira atiriri Njoroge nimekuwa nikisave tumuthikiriria wega muno for 2 years na nikakopa ka loan nikafungua ka agrovet 2017 sales zangu 7k alafu kanjo kwenda kulipa wakanisho imepanda from 5k to 19,700 no eritote kwajiriria na besha no athigwa kanjuri erwo kire niciongerereka mawatho ma thirikari ni mongerereka riu araigwa haoni cha kujivunia na February anafunga only Embu andu ingĩ marajĩrĩria biacara wanjĩrĩria biacara rĩ woka mawatho meru makongerera mbeca ikanjia kũrĩa nginya thitoko mũndũ ũcio agĩrĩire gwĩka atĩa twambĩrĩrie nawe coke kwĩ Mojos maũndũ macio nĩ mahapenaga biacara ta rĩu rĩ region ĩno itũ rĩ biacara icio cie kwambĩrĩrio ta rĩu January ĩno nyingĩ ihingaga 80% nĩ ihingaga thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩ okorwo nĩ 20% cia survive na icio about 20% ĩrĩa gũkinya mĩaka 3 ugakora rwe nenge ne nuthu ya icio uguo ni kuhapenaga riu ni undu ucio ne igoro wega muno wa gwika mathabu bugo no kiambiriria ri ni wega gwika mathabu na kurora ugakorwo na allowance ya eventuality inge happen ta mawatho mange happen mateithie biashara yaku na ndaririkana tauhega program tweka ka ILO gathomithagia kwambiriria na gukuria biashara ni International Labor Organization etago start and improve your business so taithu aige tukiambere tutiekaga mathabu mbere na wiritwo uno wika mathabu ri wicirio ndu uri ungi happen tigo ria wiho wicirio ndu uri ungi risk cingioka togo ri mundu rahandite kindu gukeitono gukengige toru biashara nacio ni tofauti kwi biashara regulated tau no igote ya agrovet he license no nginya ukorwo nayo he kigu kugu umenye biashara eno ungiona biashara kwiti kuikana biashara eno ri kaba wambiriri kaundu kange gakura kurari gaciare undu uyu ona tugikoragwo na faith na ki ni wega kwambiriria thi ukiambataga kaba ona partner na agrovet yekuo ugakorwo ni uragura uga supply randu kana makweka branch kama gweka branch ni ati risk yaku no wa me diversify no maundu macio ne mahapenaga na mangi matingigiririo tondu no watho tocio woka watwara license ngiri 19 ona he ungiambiriria na rucio wiro license ne ngiri 200 na ukorwo ndwe nacio kuguo ni tuge na ndikumwira ati he undu hiya ngika kwepuka ucio no ni athoma lesson
Totaru biacara-inĩ maũndũ mangĩ ũthomaga wĩ thĩiniĩ. Ndũngĩthomera ũtirĩ cukuru atĩ ũngĩthomera biacara maũndũ mothe. Ũthomaga wĩ thĩiniĩ rĩu ũguo ona angĩhinga ĩyo lesson ĩyo arani-rĩ ndakamĩte. Nona gĩthomo kĩu-rĩ ĩyo nĩ school fees ya masters yake ya biacara. Ona kũngĩthiĩ ũndũ nĩ gwa runda biũ ingiuga ndakambe gũkomba mbeca ingĩ. No a retreat ahinge atũmĩre lesson icio rĩu akĩambĩrĩria rĩngĩ-rĩ oke na nditi na more information na knowledge ĩyo ũrĩa gwĩka rĩu ningĩ ndakanahinge hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ndingĩra maranyandĩkĩra haha maranjĩra matirĩ mawĩra matirĩ na mwĩhoko mũndũ ũtarĩ wĩra thaa ici ithe no age kũmũhe wĩra rĩngĩ ndũrĩ na mweke no ũngĩmũteithia atĩa he mũndũ ũtarĩ na wĩra nĩ arĩkĩtie gĩthomo aikarĩte mũciĩ mũciari aramũria rĩu aroria mami ũrenda thiĩ kũ baba akoria baba ũrenda thiĩ kũ nĩ ndathomire maratathi me haha no ndirĩ ndĩrona wĩra nĩ ngeretie ku apply na ndirona ũngĩmũteithia atĩa tondũ mũndũ wĩtwo Mũnjũci niĩ ngĩmũteithia ingĩhũthĩra experience yakwa niĩ kĩũmbe ndĩmwĩre atĩrĩrĩ to nginya wandĩkwo wĩra ũcio nĩguo ũndũ wa mbere to nginya ningĩ ũthiĩ taũni ũkandĩkwo wĩra atĩ ongonta kwa kwendia gas ta rĩu tũtanambia biacara ya gas rĩ niĩ rĩrĩa ndarĩkirie thukuru nĩ tũrĩ mũgũnda gwitũ nĩ Gatũndũ North na nĩ kũrĩ njũĩ niĩ ndathire ngĩhanda nyanya cia kamongo na kũu gwitũ cia kamongo ciĩtagwo kamongo ndaciona kanyanya keo karĩ kaobo ngĩhanda na ngĩciĩkĩrĩra mũno ndanoka tene mũno itĩrĩria maĩ na kũhũra ndawa na nĩ ciambire ikĩhe tũbeca we itanoka taũni kana kiumĩra taũni ũguo rĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno andũ mangĩka andũ ethĩ kamĩira ũrongoretie harĩa ũgĩka atĩa harĩa wĩrenda gũkinya tondũ ngĩikara thĩ ũguo weteire kinyo gakĩiga biacara yaku kaũndũ karĩa ke hau rĩndĩ rĩa available okorwo wĩna mũgũnda rĩ amba ũrĩme mũgũnda ũcio tiga kwamba kũrora degree kana masters iria wĩna cio hũthĩra kĩrĩa wĩna kĩo namba 2 bara Njoroge kaũndũ kau kagwetwo he mũthuri wathire bengi gũkomba roni wakũiga ngũkũ na mbia iria heirwo 1,100 no agĩaka kĩaga ya kũrĩithia ngũkũ icio rĩ agĩaka kĩaga kĩnene mũno kĩaga kĩarire 90,000 kũrĩkia kĩaga kinya rĩba ũguo mũndũ ũcio arĩkirie kĩaga na hakarangire atigĩtwo na 10,000 rĩu 10,000 no agũrire mĩera ĩrĩ kanjogo igĩrĩ na kĩaga nĩkĩo kĩ haha ũguo reke andũ meke mathabu wega wona mbia ciaku itirĩ igana rĩ divert thiĩ kaũndũ karĩa mbia ciaku ikoigana o ũguo maimbũra thoiga thiĩ kaũndũ karĩa mbia ciaku ikoigana ndukae ningĩ kuoya roni ũige biacara wambie gũtahwo ona ũtarĩ ona ũrani mweri ũmwe kana mĩeri ĩrĩ tondũ nĩ ũkwaga mbeca njĩtĩkĩria nyongerere hau aiga na aiga wega mũno na ndirikania ũndũ ũmwe principle ũmwe ya biacara na to biacara maica nĩ kĩo gĩkũyũ kĩigire mwana mwĩkĩo ndagaga mũthambia na nĩo hau nĩho mbeũ njĩthĩ makoretwo na mathĩna manene mũno atĩ ndũrĩ na kĩo no nĩ ũrenda maũndũ manene aiga kĩrĩa arĩ nakĩo hĩndĩ ĩyo mũgũnda nĩguo ambĩrĩirie naguo njuge niĩ rĩrĩa ndoka Nairobi rĩ ndathomeire wĩra wa waiter na ngĩruta wĩra mũkawa-inĩ handũ as a waiter no ngĩambĩrĩria internship ndiarĩhagwo na ciringi no tondũ ndarĩ na kĩo mũno nĩ ndakĩheagwo tũ tips na ndĩrakĩrĩa kũu mũkawa-inĩ nĩ ũndũ ũcio niĩ ndambĩrĩirie itekũrĩhwo no nĩ ũndũ wa kĩo rĩ nĩ ũroka ngagũcabu wega ũkandigĩra gakũmi twendie rĩu gũtiakĩrĩ atĩ gũtigĩrwo igana 50 nĩ ndonaga kĩndũ ngiuga atĩrĩ ndarĩkia wĩra tondũ ndienda gũcoka gĩcagi-rĩ ngũthiĩ na mbere ngũ apply gũkũ tondũ nĩ manjũĩ nao maga kũhe wĩra ngũthiĩ na mbere kũruta wĩra bure ngĩcaragia handũ hangĩ ndĩ gũkũ na nĩ maheire wĩra nĩ ũndũ wa kĩo kĩrĩa ndekĩrĩire nĩ ũndũ ũcio ũngĩkorwo ndũrĩ na wĩra no wone handũ ũngĩ volunteer ũgathiĩ ũga volunteer ũgĩe na experience build kĩrĩa ũgĩe na experience ĩyo ya wĩra nĩ tondũ nĩ mawĩra gũtirĩ no rĩu twagĩrĩirwo gwĩciria ũhoro wa gũ-create mawĩra ti gũcaria mawĩra volunteer kana kĩrĩa wĩna kĩo thaa icio rĩ ruta wĩra na hinya niĩ twanoka Nairobi nĩ ndarutĩte wa matatũ matatũ mũthenya nako nĩko ndacuhaga kagũ gĩcagi nĩ ndacokire ngĩgeria kũrĩma ndagerema gwitũ kwarĩ kwaru mũno gũkĩara hatirĩ kĩndũ ndagethire na ndiakuire ngoro nĩ ũndũ ũcio andũ matigakue ngoro matigate mwĩhoko tondũ mwĩhoko wĩ bata mũno ũngĩaga mwĩhoko nĩkĩo ũrona andũ makĩyũraga nĩkĩo ũrona andũ makĩnyua ndawa tondũ nĩakinya handũ nĩaga mwĩhoko na niĩ ndirĩ na bata na makeruta muoyo andũ aingĩ nĩ merutĩte muoyo nĩ kwaga mwĩhoko koguo kĩndũ kĩa mbere ndũgate mwĩhoko he kĩndũ ngwenda kũmũria tondũ nĩ kũrĩkia tũrarikia mathaa maitũ nĩ mathira biacara nĩ gũciarwo nayo kana nĩ kĩara kana nĩ njiguaga atĩ kwĩ andũ me kĩara kĩa biacara atĩ angĩanjĩrĩria kaũndũ gatiĩkaga atĩ na kwĩ mũndũ ũngĩgeragia kwanjĩrĩria biacara akanjia gũkũ kagwa agathiĩ kũrĩa kagwa biacara nĩ kĩara kana nĩ kĩndũ mũndũ akuoyaga o ũrĩa arathiĩ agĩkũraga
Niĩ no njuge biacara ti kĩara. Biacara nĩ ũrĩa ũgwĩtua we wambĩrĩria. Tondũ ũngĩkĩambia biacara rĩ wage kĩo rĩ ona gĩna kĩara kĩayo wage kĩo rĩ ũkagĩre thaa 5 rĩ ndĩngĩgĩthiĩ na mbere. Ũguo biacara nĩ ũrĩa we ũngĩkorwo atuĩka no atuĩtire kũruta biacara nĩ ũrĩa we ũgwĩtua wĩra-inĩ ũcio. Vision yaku no ũrĩa ũraruta hĩndĩ ĩyo. Koguo gũtirĩ atĩ rĩrĩa maciara atĩ nĩ marĩ kĩara kĩa biacara angĩ matirĩ. Ithuĩ tũciaragwo ũndũ ũmwe na mũndũ wothe no atuĩke mwana biacara. Niĩ baba ndarĩ mwana biacara, mami arĩ mũrĩmi. Baba arutaga wĩra wa mĩkawa. Rĩu rĩ ũhoro wa biacara gwitũ ũngĩrora na thutha anga nĩ ta niĩ bamĩrĩ-inĩ itũ anga nĩ ta niĩ ndakĩambĩrĩria na biacara. Ũguo ti inheritance atĩ nĩ niĩ nĩ we ũrĩa ũkũruta wĩra ũcio ũrenda kũruta. Mwaka ũyũ mũrona kũhana atĩa kĩrĩra kĩa biacara mũno ta gũkorwo gwĩ kwegega gũkĩra ũrĩa 2019 irahanaga. Nĩ gũkorwo gwĩ kwega tondũ twaiga mwĩhoko nĩguo wĩ bata mũno na no nyambe njiguithanie njĩtĩkanĩrie na Monjos atĩ to kĩara kĩa biacara. Ta rĩu kwĩna mathĩna maingĩ ngĩcokia kĩũria kĩu. Kwĩna ta rĩu thaa ici thĩna ũrĩa wĩkuo wa mawĩra rĩ no nginya mũndũ wothe akorwo no arute kabiacara. Ta rĩu nĩwona kũndũ ta Israel gũtuĩka mũjeshi rĩ to nginya atĩ ũkorwo wĩ na wĩtwa wa military no tondũ nĩ moĩ me threatened matũrĩnaga almost everybody akorwo eta mũjeshi onokorwo wĩ ndagĩtarĩ mũjeshi. Nĩ ũndũ ũcio thĩna ũrĩa twĩ naguo Kenya rĩ nĩ wega mũndũ wothe atrainwo na akorwo no arute biacara tondũ twĩna no eyandĩke na njĩra nguhĩ na no twĩkĩre na mwĩhoko biacara nĩ kwagĩra nĩ tũrekĩra kĩo na tũtingĩte mwĩhoko ona gũkĩte ngigĩ ona thabibũ ciage gũciara kana gwĩke atĩa kĩndũ tũtangĩte nĩ mwĩhoko. Tũkũhoya Ngai na tũmenye na twĩtĩkie nĩ gũkwagĩra ona gwathiĩ atĩa tũtingĩte mwĩhoko tuge atĩ biacara nĩ ĩgũthũka tondũ tũngĩgĩtĩkia ũguo rĩ tũtingĩgĩka atĩ hatirĩ ũndũ ũngĩgĩka ũtarĩ na mwĩhoko. Thengi mũno kwĩna Kamau nĩ kuona nĩ kũinũka tũrainũka mathaa maingĩ mathira no Kamau hihi no akorirwo hihi na kĩũria kwĩ Monjos na endo yendagia gas no nĩ mũndũ gwĩtwo gũkoma. Reke ndige kũria nĩ ũndũ wa ithaa mathiĩte mũno twĩna ndagĩka igĩrĩ tu tũkiuma studio. Thengi mũno ũndũ wa gũka nĩ mwacira wega. Monjos mũndũ agĩkwĩna no akonire Thĩka mũndũ angĩcikĩte kũnyona nyonire Thĩka agĩkinya Thĩka handũ hetagwo section 9 hau nĩho ofici itũ ĩrĩ kana Equity Plaza tũkoragwo 5th floor. Thengi mũno na inyuĩ mũkoragwo kũ Talanta? Bank House kũrigania na Anniversary Towers ngorofa ya kenda kana Eastlands Shauri Moyo YMCA. Asante sana thengi mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka na makĩria gũtũhe content ĩno nĩ mwatũteithia mũno na mũndũ kwendaga kwanjĩrĩria biacara nĩ aigua maũndũ marĩa agĩrĩirwo gũkorwo akĩmenya. Acio tuma nao nĩ mũndũ gwĩtwo Monjos ũcio nĩ mwendia nĩ mwonjoria na mũrutani ũgwĩtwo Paul Mũkoma makĩarĩria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa rĩera rĩa wonjoria. Tũtirĩkĩtie ndereti ĩno ya rĩera rĩa wonjoria tondũ nĩ ũhoro tũgũthiĩ na mbere tũkĩwaragĩrĩria tũrehe mũndũ wothe na wĩra ũrĩa arutaga na kĩrĩa ingĩkwĩra hĩndĩ yothe mũthenya ta ũyũ ũgaikara thĩ na karamu ũgathoma maũndũ nĩgetha onawe no wanjĩrĩrie biacara yaku. Nĩ tũgũtiria tabarĩra ya mũthenya wa mũthĩ ya Inoro rũcinĩ ngũmenyithie maũndũ mamwe tũratanya megũkorwo makĩhanĩka. Bunge ya Senate nĩ ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩruta itua rĩayo rĩgiĩ ũhoro wa kũhagũrwo kwa gavana wa Kiambu gwĩtwo Ferdinand Waititu na tũkorwo tũgĩtwara na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena ũcio wa bunge ya Senate. Ningĩ aikari a Kiambu mena kanya ga gũkorwo makĩruta mawoni mao hihi mangĩenda marona atĩa kũringana na ũhoro ũcio wa kweheria gavana wao na nĩ megũkorwo makĩaranĩria mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Winrose wĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Niĩ nyambe ndirihe ngwĩre ũtigwo na wega no nĩ ngomba gũkũria atĩrĩrĩ wathiĩ kũ? Thengi mũno njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na tondũ ndĩ mũikari wa Kiambu ndathiĩ Kiambu kũheana mawoni makwa kwĩ mwandĩki witũ wa mohoro. Asante sana. ndathi kwetha kuria ndingiona ngandamia cia kumuramura nigu njethere twana twakwa mutu ini niyo nduta guku kibarua gia kumuramura ngibaca miti kurutandinwa ngiethaga ngandamia o wata ndigakorwo ngienda kuia kana gukorwo ngienda kindu kiene nigu ndathimwo ni Ngai ini amaritwa njitagwa David Kenyua turutaga wira na muthuri ugwitwo ti Mwangi na riu twathimite ni tuthiite mwena wa Ngariama tuma na guku kariki kwetha murigo no indi ni twakiaga riu tuthiite na guku kuona kana Ngai ne kugitutethia no nguhupu no nginya atutethie nigetha na ithuĩ tuone gĩa kũrĩa tondu tutiendaga gũtuĩka atĩ twĩ andũ ma gũtinda tukĩbĩtwo guku atĩ nĩ tuire
koguo ithuĩ twĩethagira na nĩkĩo ũrona njoberere mũtĩ ũyũ aba thutha nĩgetha ndakinya kũrĩa mĩtĩ-inĩ ndĩkagiĩke nĩ kũgĩra ngandamia barĩa yagĩrĩire ũguo nĩguo kũrĩ ndĩrakũra ngandamia maũndũ macio mangĩ rĩu nĩ tũbarũa tũtũ twa kawaida o karĩa kangĩonekanio nĩ ndutaga ona makondobia no nduangaga rĩrĩa maumĩra no tarute maumĩru ndĩngĩra mbeũ njĩthĩ atĩrĩrĩ gũtĩ wĩra ũteu to nginya weterere atĩ tondũ nĩ wathomire atĩ weterere no nginya wandĩkwo wabici ona niĩ ũngĩũka wĩkarĩre mũtore ũyũ aba thutha ũnjĩre tũthiĩ kĩbarũa nĩ ngũkuonia barĩa mĩtĩ bacakwa na ume na kĩndũ gĩaku obo ona wathũkũma ciringi ĩgana nĩ rĩega bandũ ba gũtinda wĩkarĩte wĩ idle na David kana wa ngũkũ niũ ndĩ barabara ndoka mũcemanio wa majani o ngĩendagia ngũkũ na ũyũ nĩ wĩra ũrĩa ndutaga wa kwendia ngũkũ barabarani ndĩthagia ngũkũ ĩno yakinya mweri ũmwe ngathi ngĩendagĩria andũ ngona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua yes biacara ya ngũkũ tĩ njĩ tiga no irio ina goro mũno na ndĩuga nĩ njĩ tondũ nĩ njega kwĩya majani na nĩ mbĩaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na ĩkathomithia twana twakwa niĩ njĩtagwo Kĩnyua mwĩkari wa gũka mũgũnda ndoka mũcemanio wa mwecimio witũ Gĩcimo ũkĩmenya maũndũ marĩa tũreterete kathimo nakwa nagĩtũtecete mũno tondũ rĩu njĩra ĩno nĩwona bũrĩa ĩbana kuma gũkũ thiĩ nginya kũndũ gũgwĩtwa Kĩanyaga nĩ mathĩna matheri rĩu ndagĩũka kũigũka ũgu negũgĩte tũteithie mwena ũcio wa majani gwetwo na thĩna wa macani kana thĩna wa macani twĩnaguo mũno tondũ rĩu mbia cia macani nĩ twaciambire we mũtui wa macani ũbana ngombo tondũ gũtĩ benefit mũndũ onaga ya majani tondũ ta rĩu mbia cia macani tũrĩbagwo na ciringi 14 mũtui agakua ciringi 12 ũgatigĩrwo ciringi 2 mũtui ũngĩ mũrugĩra ranji no ũkona rĩu nĩwe ũratigwo na thara rĩu bau nĩ tũrona bena kathĩna na we nagĩtwĩrĩte agatũteithia kaũndũ gaka no kaĩ tũtiona ũteithio wake makwa mothe njĩtagwo Bathĩra wa mtaa ũyũ twathire gũkoma kũrĩa Jivanji ni kũrĩa anake manogokaga no tũmarutu wĩra tũmarutu wĩra bau tũtekere wĩra bau tiga tuĩ tũkĩrutire wĩra tene ĩni karĩ atĩa tũkoragwo na kambĩcia bogu ga kũmenderia bebe ni makaruma bebe makĩigua wega bebe ndutagwo kũndũ gwĩtagwo Mbere gũkũ ĩyo nĩyo bebe ĩrĩa mbeu biũ gũkũ niĩ njĩtagwo Margaret wa kũthiĩ ndathi nyumĩte kwendia cai rĩu ndathi gũtua kaũa na macani gũkũ tũtĩkoretwo twĩna maũndũ mega ma kaũa na macani no tũreboka Ngai na tweterere Ngai no gũgũcenjia